Ni hwaini ugi mwega na nitwakinya hindi ya Kwiiturura na muthenya wa muthe ndina andu oi muno na githungu thiku ici maretwa celebs kana celebrities na muthenya wa muthe ndina celeb arume celebs arume celeb ni umwe celebs ni ingi arume turi kona direct ingi ya airitu koguo ndukarigwo ni kimuthoni arehe arume atheri na ndiraigua wega muno thirukirwo ni muhiriga wa Ibrahimu koguo security ni njega tugukorwo tukiaria horo wa muturire wa celebrity kana muturire wa andu aria makoragwo kiweni-ini hihi udiraga na fans atia hihi ni atia wendete ni hakorwo he horu muno niki gitumaga andu ukona hihi mundu ena fans ena wira mwega na mushara mwega kaigwa mundu ni arerutire muoyo ukona ungi athamaga mohoro ni arahingirwo nyumba ukarigwa atiri kama tarehagwo maundu macio ni moto ko tukimenya mathenya wa muthi ciro icio ni cio tuko tugicokerio ni ataramu au celebrity na kana celebrities tukiambirira mwana wakwa Orio Francis Gashuri. Asante sana. Inooro. Karibu sana. Asante. Ndigo wega muno mwana uyu. Kando ha mwana ucio. Kando ha thaici muruto. Leo thaici ni mpenzi mtazamaji. Ndio kwa kwera unitangazie kidogo. Ni wera wao ni fans wathi. Tariu ni makuhuragira nginya thimu ta 8 ugo cio tuko. Ukaigwa kwa atiri ithuna tu ya tukwenda ngumera ni ngui makaga ni kwerania ndiraherania mere ni unjui na niwe mera ni wega Gashuri wakinyenyekea akaza tutangathire uratangathire indi wengi riu akimera riu tondi toro ri ngamutangathira rucio reke ui ngome kome uhoro waku karibu sana nashukuru ni ngabo ni njui ni wikaine muno ni ahiki muno njuga magikwaririria tukurufu-ini ona kwa Facebook karibu sana ni ngatho Jeff Kuria Thank you Moroni watambire ukuigwa tene turambiririe gukuona ica-ini ikuhi ni miaka 12 na ni thabari ikoretwo i njega muno na wira uyu ri muno na ti ta wira ni ndio na giko tukuga ate ni calling ntagwitwo wititwo ritana utungatire muingi na hindire utari utekuruta wira uyu no wiguaga he kaundu hena gatithio na ni wira ugikoretwo wi mwega muno aya Jose Gatutura ya guma ko go tairini wa tata ndio kanweta gwo githii kunje fatha ni tore therera ingeria bia ni tore the taito njegera ingeria bia no njitikire gwito no njite haha ne gute hau ndikomba gwitwo tha ici wathi ukiomaga no riu ri ni njitagwo Jose Gatutura kana Machete the King ni ndi muini thabari yakwa bado no ndaya ni ngoretwo hena miaka mingi korita koretwo ngimenyeka no he arenda cokire ngioka ngiruta rwimbo rwetagwo ndiakihanya na jambe ndambure muthuri ugwitwo Jeff to niwe wari wa mbere kuthaka rwimbo rwa ndiakihanya na tukiruthaka muno na tukikona road show nyingi muno na Inooro FM tukambirira direct ya muthenya wa muthi ni wikaine muno Jose Gatutura niki ukenagira gukorwo andu makuwi okay kiria ni ngenagira muno gukorwo andu manjui ni ati kwiragwo kumenyeka ti kuriga koguo ringi ona ndi farange twara ngari ugithio samani na thigari utana na DL Gatutura pita oguo koguo kana handu hangi gukorwo na thina ringi no thio turikirwo ni kuguru ringi no korwo na thina o wothe wa muthemba ungi no kore no ateithika koguo menyaka ya kumenyeka ni mingi muno makiria ona korwo ni gukire mitino nawe ya kumenyeka tondu ndungika uru na ndungehia barabara hatiri mundu utakuwi kwa meregei ukenagira ki gukorwo uikaine otoguo Gatutura oiga ni kuri maundu mega ni kuri riu kindu kingi gitagwo pressure so maundu mega ni makiraga magatuika pressure mega ni mega tondu ukiruta wira ri ni urabatara andu na muingi wa andu makorwo magikugweta na makiuria na makiuririria wira waku kana ona makiheana wira waku na kuja no riu yakira ni pressure ri hau ni atuika be too much no gikeno giakwa ri ni ungigiakia tawocoke huku ni kireri ndigwiciria hakiri bata na ukorwo mwakanu waketie no gakia na ukamurika na kuja no gakorwo hari andu marakwiririria na magakwenda ri hatiru ndungi ukirite uguo koguo gikeno kinene ri ni ati woiga ni uri andu aria makuiguaga nacio nio mebata Francis Gashuri tuonaga andu magithoma mohoro kana magikiripoti tukona mena mbeca nyingi muno ona hi ga expect wikaraga runda kana ona hi ukiraga oni gatage ha wira-ini expectation icio cikoo ciumite ku expectations ciumanaga na riri na o muturire kana o wira urutaga ri ni uri
matanya maguo maku na mandu aria urutagira wira. Problem ni atiriri taru matanya maria ithuĩ tukoragwo namo maitu ma wewe mundu kiumbe mena utiganu munene muno na matanya ma andu aria makuonaga na kuja. Hari mundu utegitikia ati no uhare, he mundu utegitikia ati ndungikorwo tari na mbeca. In fact andu ingi meciragia ati wana wabatara mbeca mundu wa mbere kuhuria ni mundu uria wona TV-ini. Metikitie tu we swim in money, yani tukoragwo tugithambira mbeca-ini. Tima. Asha, tima. However, o mundu ri i town kujipanga ni uri we mwenyewe urebanga. Uri ukota kuruta wira waku wega na wone kiria ukuona na uri ukuhuthira mbeca iria ukuona. Riu koguo maita maingĩ andu ni makorwo maki expect ati magwitia kindu ni ukumanengera. Menda muikare muturire fulani ni guikara. Na hau niho thina witu munene ukoragwo tondu twenda guikara uria andu marerigirira tuikaraga. Handu ha guikara uria we uri. O mundu ario uria hana. Ndungirigirira ati ni gukorwo na ndege. Riu nani thi ngacaria gukomba maroni kana njike maundu matagirire nigetha ngure ndege nigetha njikare within situation iri andu marenda. Tau ni reke nguhe example. Niĩ ndari ikanga. Ya number 106 banana at 2930 Mathare North. Riu koguo niĩ njui muturire wa away from public life na muturire wa public life. Umuthi uyu ni nyingiraga matatu riri ngiri Kiambu Road to njikaraga na hau kana banana ngithi kugeithia mami. Ukona mundu akurora kaiga kai kinya ndo ya TV na maingira matatu. Ukigoma gigucuka yet ni ndaingira nginya kuria ndathie njoke kuria ndathie ringi ni ndiga ngari handu ngaingira matatu nigetha njuke town ndute wira wakwa njike uria ndenda gwika njoke handu wa gutinda ngihangania na gucaria parking. No kigondo magigucuka mundu ucio na niguo korwo TV ni kama takorwo mbeca ngake you know I don't know kaigo ni ahiki you know yani andu mari maundu maingi muno meciragia uhoro waku uri wagu no gukorwo gikara yet ugoti wagu no gukorwo gikara gucia ne gugira horo wa Francis Gachuri taru he hindi mudathiaga Nyahururu ngari yakwa ethukite ndathiaga Nyahururu nwe ndaingirire ngari iyo ngioya thimu o igire ndambidire horie thimu yakwa uyu akire Jeff ure wa Inooro ganya araingira ngari ino tukingira na ithui ari hamere tukire hamere yambidirwo horie thimu yakwa ndikahameo ringi tondu riu ni ndari okay mati kunyona ri ni marona tari no tatari no haria ndiriariria ri ni maremenya ucio ni Jeff no gwiciria andu muingi ri ni tukoragwo na ni tuonaga maundu tofauti tondu gukorwo na ritwa ri ndigwicia ni gukorwo na mbia ni kuri here ruboto turatuinaga tene ati big name no money. No kuna ritwa inene no nduri kindu. Ningi guku bururi witu wa Kenya ri andu aya maretwo ma-celebs kana ithui riu turagitwo ma-celebs ri maretwa maitu matiratwarana na muhuko witu. Niki tondu riu ringi ndwi riu ringi ni hindi urambiriria ugoka wi yakite kahora ndugikorwo rihagwo 50 no ikara muturire wa 200 niguo hatingĩhotekeka no ũngĩkorwo ikara muturire wa 200 ri uguciruta kuna uheagwo 50 no nginya wipange uguo Gachuri arauga wakorwo wonaga 50 ri wethe kanyumba ga 10 ugasave ga 20 na mucio gatumaga 10 uguo niguo gwikara na wenda muturire mwega ri reke maundu mau meri matwarane tondu waikara beyond waikara within your means ni ukuhota gu survive waikara beyond ndungithii haraya in fact ni njugaga atiriri Jeff ngoretwo in the media ono mwaka wakwa wa 12 ndambiririe kuruta wira 2006 ni njugaga ndimiturire maita maigana ni ndi muturire wa wira public life iri andu monaga na ni ndi private life ni ndiendaga public life yakwa kana muturire wakwa wa muingi na muturire wakwa kiumbe uhingicane ni miturire iri ina utiganu muno we uguo nyonaga TV ni ri ucio ni wira o toria nyonaga mundu uri huraga randa bao no thambagia iratu no ucio ni wira wake na mundu ucio ni ari muturire wake kiumbe riu koguo ni ndienda miturire yakwa iri ihingicane tondu muturire wa public wa celeb uguo ucio andu meta celebrity ni uri pressure nyingi muno tondu andu menda uikare design fulani na ni makwa allocate kuria wagirwo no guikara na ni makwa allocate kuria wagirwo no guikara no private life ringi ni hingicanaga noguo tondu andu marenda uikare runda no ungi afford guikara kibira andu marenda utwarithie ngari nene
ungi afford muithikiri miturire eri ndukareke hingicane reke uyu wa kukiumbe private wabatire kahora Okay. tondu wona watengerania no uyu ni wathira Kwiiturura ga pressure kau gakao kahana atia muno andu aria moikaine ni mwitagwo maharambi kuma no rafatara guthie ruraya ki na gwitio mbeca na maundu ta macio ga pressure kau kahana atia ongerera WhatsApp group hau WhatsApp group ni nyingi muno nyingi muno nyingi ngikindira bado uguo mwarikia kuga hau thutha ati taruona mikawa ndongire handu uguo Ndogere kibanda-ini. Ndogere kibanda-ini. Ona ringi no ume gukuthie kundu ta Murang'a kana Kirinyaga kana kundu gutari na mikaba ru iyo kwina kundu andu matatindanagira nawe ati na mamenya ni muthoni one muthoni uria wa Inooro TV matigutindana nawe bikuringana kirathi kia mukawa ithu tutingire nginya mikawa yo athana tigwitia ringi ona ni kwenda kuingirana na andu kuo uguo ndikwenda ringi ona ko maguru ndungika atia ringi hindi ya rito ningi ria bata muno ndungikorwo ati urathi na matatu muno tondu andu othe maitho maku yani ritwa riaku rihana kibande rihana kibande gia thirikari ona ni rinene gukira kibande gia thirikari tondu handu hothe urathi ni uramenyeka ndungiagana ungioneka wahiuka koinange uguo ati Jeff na hindi yo guthite uthite kuya charger ya thimu na charger ya thimu na roneka goko inange riu agu atuika atiri Jeff ni eka atia uthie ringi huru kabisa uguo na muhiki akauga riu kande no ri tukoretwo twi uguo ukaingiriro nginya na igenyo nyingi muno koguo ni tukoretwo na mathina macio ma mithembe yo koguo ni taru ni maica makwa ni nyenda kuingira na andu muno tondu ni nyenda kuigua andu marauga tondu message turutaga andu-ini riu karibu utiri na wandu ari wa bakwiriria muno taru ndio guthire ngi ukore jesi ya nduthi tondu ndi mendete muno toria nyonaga muiguithanite na jesi ya nduthi ni gukwira tutigire kindu mulele koguo ukabidi ati ona korwo nduma na mathabu macio no nginya magutiga kindu urathio giconaga jesi kini urathio gicina kini niguo no nginya nicomanite na mandu ta macio kwame Njamanitie namo na ngwiciria twambe tucoke hau hangari ngwiciria hau ni andu aria athumbura muno tondu toguo Kwiiturura aroiga ri content nyingi ya maundu maingi maria monekaga micii-ini na maria tuigua kameme-ini na tugithie wira ri nona ni maundu maingi muno marahapenera within one time ungihota uigire ngari-ini uthikiririe conversations cia andu matatu you will pick so much no rukanya kau mundu ni anyihanyihagirio tondu na ntita rimwe kana meri ngikara na hau tigoni na ni njigiraga matatu-ini uguo na ngakira hau na ni ukuigua mundu akiuga atiriri nwi njuguga matihotaga ndahotaga kwaria nwi areciria ni mihehu no we ni uraigua turamumenya we tokorwo ni show ni megwiciria ni show kana hihi hena undu urahappen he andu mararihirwo ngari na we uingirire ngari uthie kuria urathie anyway macio tutietigana namo ngwiciria pressure nene ri ya hiki ni tondu muhiki ni mundu umwe mwega muno na muhiki ni mundu umwe ungikugera ngero wanyita maundu macio meri ndungihota kumatigithukania he muhiki mwega urakwenda tondu bio makuonaga uguo haria hatigarite akiumbo hakarika wanyita na ndari na uru nawe no riu ri ndangihota gukomira wanyita mundu rume otoguo kugite ri mundu rume ni ari ndakimukora nona riu taru ni no nyone kuria na kuria ni wabatana tu ndugu no ndimuone uguo njoke ndire na vibe iyo no muhiki akuona kana maimana ganderia matinda nayo matari na gatutura ona gatutura akweheterani uguo ekuriganirwo nginya uria mena kana ringiri matikorwo na intentions juru no ringiri he muini kana uguo ni wega ni tutumira ritwa ri celebrity ri ni koragwo na pressure ya kugayukania uguo Francis araigo horo wa muturire wake riria mena mutumia wake na mwana na muturire wake riria arathie wira na ringi ungicemania na niĩ rĩrĩa ndĩna mutumia na twana twakwa ri ndaga gukwagira ni ngukwagira hihi kanya kau gothe urenda ni ngukugeithia na ni tukwaria hanini tu tondu riu ri heno ri urithi kundugira na riu irio njuru ri tikainge ciukaga wega mwanyita kana ciakirio cumbi koguo ri wagayukania ha ukamenya atiriri thaa ici ri ni ngukuhitiria mwanyita ni ngukuhitiria tu ri tondu maria me mbere ri tikuga ni manene no ni mumeho riu bari horo wa hiki no issue ria nene ni riri you see taru ni it's public knowledge ni ne demutumia na ndeciana it's open na ni I cannot digeither it's open and I'm very proud of it ni ne demutumia na ciana problem ikoragwo iriri hari mundu uguka design iyo ukame ni I'm sorry ni the family so ona ndakiona wena gicugi pana ni njuwe nginya mutumia waku ni njuwe nginya ni uri ciana ni jeni ucio but apana tambua but the way ni horu tugacoka haria twambiriirie muturire waku in public na muturire waku in private tondu
in public life kurina adu ingi muno makuonaga aingi muno makuonaga in their thousands ni gukimenda othe ndungihota ngidire hanini kaundu kau eni fio sawa ngidira ri ona mwena wigi arume henao makoragwo me subwa reke njuge ugu hanini ni macambike nangi no thu citu gitumi tari ithuire tukoragwo na maica matari mega muno gitumi tari ithuire wana muziki wabere tutiranite kejuge Kwiiturura ni oma kemutana tutiranite na remendanite ri kemutana di state house na remendanite ri ndirare wa hau na remendanite ri ndungimenya no banyita hena umendanite ugu aya ni no ithuothe tutiranite ri ndungimenya mwi yani ndire kuga thu ya mwana muziki ri akoragwo ya mwana muziki riu ndungimenya riu taru nie ona njona kabaru njikare na Tajef kana shabik kana mundu ungi wa biashara ingi gukira mwana muziki ona riu koguo ri ni ukura tiriri ona mwena ori hena kundu te kuria ringi ni guthi handu guo nawe muhotu ugeterera ni ndi sawa de chonjo nati gwete ya nati ke no ni ri tondu muoyo wi bata kwirago kirikaniro kiugaga ati muoyo wi bata kwi nguo amen niguo kiugaga kiugaga muoyo wi bata kwi nguo he undu kwame ahutia no ndu ucio ni wa bata muno horo wegi gutigithukania muturire waku wa radio-ini na muturire waku wi mundu kiumbe hindi iria wacemania na muiritu ucio akuona rita ria mbere ngoro yake ni kenaga muno na mundu ucio tondu ndugutindana nake ri ni kuri andu ta ithui andu ta ithui tutahetu takihikanitie ri bachelors kaingĩ na kaingĩ ni wonaga umuhega time kau kanini ka attention kau kanini tondu no kaihinda igua no kaihinda ni ga temporary gacoke gathire we uthii kuri urathi no reke ngui he mutino muno taru no maundu ni gukire maundu ma mbica ngukire mbica ici tuhuragwo cia selfie na andu ina andu taru hera turegete guthina muthuri handu hetagwo no kunyandaro kundu kwiheho muno na ni mwanake ni mwanake matikire mwanake no we mwanake muthuri otheria ha mwanake igaguthukiria thoko tukihurwo mbica kundu twari kundu kuhana tari rumu no na riu mwiretu ucio akandika hau atiriri with my crush na agakrop wega ungikura ati hau ati nduma na rumu rero rania ni namba ina hande na we na gicabi kiria kihana kiria ndota gwikura geregetwo namba ya rumu na tariria kiria ndota atai ndungihota aza na tarindiri ha mbere ndota akiuga atai ndungihota na ni akoragwo hena uritu muno gwikura hau ati ndwari na mundu ucio okay aingĩ itu haha twina rugano rwa ahiki no ni tukomba gutiriha ndereti ya muthenya wa umuthi ndereti ino ni part 1 tuko tugithie na mbere na tugakorehera part 2 kimia giki kiroka tuigue ng'ano itiganite ciĩgiĩ ahiki ciĩgiĩ roho wa selfie andu aingĩ me ma-celeb no kona rugano rwa selfie wahurĩrwo mbica na handu na mundu gekora handu-inĩ horu reke tutirihe muthenya wa umuthi ni ndereti ya Kwiiturura nie njĩtagwo Muthoni wa Mukiri tucemania kimia giki kĩngĩ tugithie na mbere na part